moritũ-inĩ gũthaithanĩra bũrũri marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthĩrĩ na Reverend Rachel Wakuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa mũgwanja mwena wa Gomogo kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha we Ngai mwene ũhoti. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndaoya rĩkwagĩrĩre we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya ũke ũkunorio no kunorio rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja kũkũ Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthĩrĩ ngakinya tene. Amen. Na tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thieya nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. O tukiugaga oro rũcinĩ oro ũrĩa Daudi araugire atĩ arĩrokaga rũcinĩ o ngai icio cia mĩhianano cirĩ o hau gũkumia rĩtwa rĩa Ngai na kũgoca rĩtwa rĩa Ngai nĩ tondũ nĩ mũnene na nĩ mũthingu na nĩ kĩhoti. Rĩu nĩ twagĩũka mwĩroreri witũ
o ringi tugicokia ngatho iguru riaku ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ na tugakiambararia Ngai na ngagoca Ngai iguru ria George ni tondu muthenya wa umuthi ni okire ngakena ni kumenya ati ihinda riu ringi riothe mahinda maria George arorite ni kuri rwimbo rutigiaga cama George rutari na keyboard na rwimbo ngwiciria nikio nginya Ngai witu athondekire indo ici nigetha tukamugocaga na cio hamwe tutukanitie na tunua twitu ri tugacoka tugatukania na indo ici ri Ngai akaigua tu ni agirire ari gite-ini giake kia uthamaki uguo ni ndirahumaga muno ndaina rwimbo rukwenda ku back gutire mundu wa kuni back riu nona ni urathukitie wira uyu wa mwathani na njira nene no Ngai akuririkane na kuhotanire na ni ndakena ni undu wa gukuona uguo mwiroreri witu handu-ini ha keyboardist witu ni George wa Kinanda no yuge nigetha tukiambiriria na kiugo kia mahoya nigetha nake na rio ritwa ria Ngai witu rigocwo na ria mbarare. Karibu sana. Thank you muno, ndakena muno Pastor Betty. Ni ndire kuitai na uru ndakena muno we mwiroreri wa Theophilus TV tondu we mundu mwega ni ukoretwo ugituthikiriria ana kuma riria njirigite guku ndiramumisite muno na ndiragoca Ngai nyamenyereire na kanjika wega ndi muhonoku na ninyenda Ngai na ndoka muthenya umuthi nigetha twambararie Ngai witu tondu guti kindu gikenagia Ngai ta kumwambararia maundu maria mangi mothe ni magathira no kumwambararia gutigathira uguo nikio tukire muthenya umuthi ndinyi ndiku ya guthathaia Ngai na nigetha tumwambararie na tumuteithie ni undu ucio we wi mutambo-ini wikare hau karibisha murata waku na nigetha twambararie Ngai witu tondu Ngai ni akire maundu mothe turia njugaga no undu wigie kwigoca akiremwo kwiyambararia we mwenyewe nikio atumbire na nigetha tumwambararie na tukamuteithia uguo twahoya Ngai witu atuteithie ona we ratwirorera nigetha turehe presence ya Ngai kowe murwaru Ngai atuhoni kuhetukira worship na njui Ngai tu ni gutwika wega. God bless you. Ijitagwo George wa Kinanda. Amen. Ngai akurathime muno na gwike maundu mega na makiria muno athie na mbere na gukuhe hinya wa kuhura keyboard nigetha na ti hinya wa kuhuraga kirabu-ini George ni hinya wa kuhuraga mahinda maria ritwa ria Ngai riragocwo na rikambarario uguo Ngai arotika iguru ria muturire waku nekire moko macio hinya magie na umenyo muno makiria wa kuhuragira Ngai witu mahinda maria arainirwo agathathaio ni tondu ni Ngai mwega. Mwiroreri witu ngwenda twambiririe na kiugo kia mahoya nigetha roho wa Ngai atuteithie haria hangi kwenda tuthie na ni njui Ngai witu ni mwega hindi ciothe ni tondu ningi ni aroka gutuhe wiki ingi ya magegania na ya kirathimo uguo ngwenda kuga atia onawe witikie wiki no Ngai atuhe ya kumia muthenya wa umuthi Monday ni wiki ya kirathimo wiki itari na mathina wiki hotanire ni Ngai tondu na ithuĩ noguo turetikia wiki itu ni hotanire ni muthamaki wa thamaki uguo Ngai arokurathima rekei tuhoye. Baba thiini wa ritwa ria Jesu tuoka mbere-ini yaku Ngai tugigutugiria na tugikwenda muno rucini rwa umuthi tugikena ni kumenya ati we niwe Ngai witu gutire tawe gutikagia tawe no gutura wi Ngai muthamaki mwega na mwene hinya tukite mbere-ini yaku muthamaki tukienda tu guguthathaia mwathani tutiukite ni undu wa maundu maingi Ngai thiini wa Theophilus TV tukite nigetha tuguthathaie nigetha nawe Ngai witu ukene na wambarare muno no tugire muno Ngai iguru ria maundu mothe tukuone na tukwionere presence yaku Jehova tweneana moko-ini maku Jesu turaneana keyboard ici moko-ini maku tukaneana ona microphone na machine ciothe twacitega moko-ini maku mwathani twatega meciria maitu na tunua twitu moko-ini maku Ngai ututumire kuringana na uria we wendete mwathani mathaa maya muthamaki warikia kurekereria thiini wa miturire itu nigetha tugukumie na tuguthathaie ni tondu wi Ngai Jehova ni ndagucokeria ngatho na iguru ria mwiroreri witu mwathani uromurathima uromuonekanira Ngai mucerere Ngai the witu agikunengera ngoro yake mwathani Ngai the witu nigetha aguthathaie nigetha athathaie hamwe na ithuĩ Jehova muririkane ndukamutigie uguo itikira gucerera ngoro yake na meciria make itikira gucerera muturire wake o kuria guothe ari ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe ndaguthathaia muno na ndagukumia na ndagoca ritwa riaku muno muthamaki
thamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. We Ngai mwega nĩ twagũtũgĩria baba, na rĩu nĩ tũkwenda gũkwĩra atĩ wĩ gĩkeno gitũ, tondũ nĩ ma wĩ gĩkeno gitũ na wamũkĩre ũgoci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jesu wĩ gĩkeno gitũ. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God. We worship you and we love you. Amen. Jesu wigekeno yakwa, Jesu wigekeno yakwa, Jesu mwega wigekeno yakwa, tondu nowe mwega. Mwiroreri witũ ambĩrĩria kuga hamwe na ithuĩ atĩ Jesu nĩ gĩkeno gĩaku, na nĩma nĩ egũtuĩka gĩkeno gĩaku thĩinĩ wa nyũmba yaku na thĩinĩ wa maũndũ maku mothe. Hallelujah. Jesu wĩgĩkeno gĩakwa, Jesu mwega wĩgĩkeno gĩakwa, tondu nowe mwega. Jesu hinya wakwa, Jesu nowe hinya wakwa, Jesu Jesu niwe hinya wakwa, tondu nowe mwega. Niĩ gĩũke ũtwarane nawe, tũtwarane nawe, Jesu mwega, tũtwarane nawe, tondu nowe mwega. Jesu niwe thayũ wakwa, Jesu nowe thayũ wakwa, Jesu mwega, nowe thayũ wakwa, tondu nowe mwega. Niĩ gĩũke tũikaranie nawe, gĩũke tũikaranie nawe. Thank you, Jesus. Gĩũke tũikaranie nawe, tondu nowe mwega. Gĩũke tũtwarane nawe, gĩũke tũtwarane nawe, Jesu witũ gĩũke tũtwarane nawe, tondu nowe mwega. Niĩ Roho niwe mwendwa wakwa, Roho niwe mwendwa wakwa, Roho Mũtheru, Roho Mũtheru niwe mwendwa wakwa, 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 Roho Mũtheru niwe mw
Yesu, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Baba yangu, sisi tunakuabudu. Baba yangu, Baba, sisi tunakuabudu. Tunakuabudu, mbele zako tunainama. Tunainama, sisi tunakuabudu. Sisi Baba, Yahweh, sisi tunakuabudu. Yahweh, Yahweh, sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Sisi tunakuabudu. Mbele zako tunainama. Sisi tunakuabudu. Wewe ni Bwana. Sisi tunakuabudu. Sisi tunakuabudu. Mbele yako tunainama. Sisi tunakuabudu. Mikono yangu tunainua. Sisi tunakuabudu. Sema Baba. Tunakuabudu Bwana. Sisi tunakutukuza Mfalme. Hakuna kama wewe Jehova. Uinuliwe, uabudiwe, utukuzwe milele kwa sababu wewe ni Mungu. Abudu Bwana. Abudu Bwana. Sisi tunakuabudu Bwana wa mabwana. Tumeona ni vizuri tukuabudu. Tumeona ni vizuri tukutukuze na tukuinue kwa sababu wewe ni wafalme. Mungu usiyeshindwa ni wewe Bwana. Lekio twaroka ororo shine mwathani. Okumia na gukugosha na gukwambararia muthamaki mwega. Na mwiroreri witũ muthamaki wa tha. Tukiuga nĩ mawe Ngai na gũtirĩ tawe. Muthamaki tũiguĩre tha baba witũ no tũhotanĩre. Hotanĩra muthamaki Ngai ithe witũ nyama citũ na mahĩndĩ maitũ. Ũguo nĩguo twahoya.
nyiria mwathani ireire niwagereire mwathani niwagereire mwathani gutire nonge mwathani gutire nonge mwathani ore mutheru Jesu ore mutheru mwathani ore mutheru mwathani ore washamba Jesu ore washamba mwathani ore washamba mwathani viumbe vyote vinakutukuza viumbe vyote vinakuabudu vinainama vinainuka mbele zako Bwana inainama vinainuka mbele zako Bwana viumbe vyote vinakutukuza iwewe Mesia viumbe vyote vinakutukuza iwewe Mesia vinainama vinainuka mbele zako Bwana vinainama vinainuka iwewe Mesia na sisi wote tunakuabudu iwewe Mesia na sisi wote tunakuabudu iwewe Mesia tunainama tunainuka iwewe Mesia. Thank you, Jesus. Hata nasi tunainama Jehova tukiinuka na zaidi ya yote tunasema na vinywa vyetu wewe ndiwe Mesia na viumbe vyote hata ndege wa angani wanakuabudu hata nasi asubuhi ya leo tunakuabudu Baba tukisema wewe ni Mungu muweza wa yote gotire tawe na gotikage atawe muthamaki wa thamaki yoto kinyaneretie ihinda-inĩ rĩrĩa tũkinyanĩrĩtie mwathani twe nondo wa kuga nĩ thengio muthamaki mwega yo kinyanĩrĩtie rori itũ muthamaki ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũthenya wa mande nĩgetha Ngai ithe witũ tũke mbere yaku tũgũthathĩie na tũkũgoce tũgũkumie na tũkwambararie muthamaki nĩ tũrauga nĩ thengio ngumo na ũgocirwo gũcokerera nĩ wega muthamaki wa thamaki nĩ wega Ngai mũnene na mũiguatha mũthingu na kĩhoti Jehova tũkĩte mbere-inĩ yaku Ngai tũgĩgũthathaiya Baba tũgĩgũkumia muthamaki o hau nyarĩ-inĩ ciaku Baba tũkiuga nĩma we nĩwe mũtheru mũno we nĩwe kĩhoti mũno we nĩwe wagĩrĩire Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe ũtahotagwo no gũtũũra wĩ Ngai ũgũtũũra wambararĩte igũrũ mũno nĩ twagũtĩa na twagũkumia ngumo na ũgocirwo gũcokerera mũtheru wa Isiraeli nĩ tũthĩte rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twambararĩtie rĩtwa rĩaku mũno mũno makĩria Ngai tũrĩambararĩtie igũrũ rĩa ngai cia mĩhianano tũrĩambararĩtie igũrũ rĩa ngai cia Baali tũrĩambararĩtie igũrũ rĩa ngai iria ihoyagwo iria-inĩ nĩ twambararia rĩtwa rĩaku igũrũ mũno rĩtĩke mũno na rĩtũgĩre mũno rĩtwa rĩu rĩaku inene rĩtwa rĩu rĩaku itheru nĩ twakũgocawa nĩ twakũinamĩrĩra mũthamaki tweneana moko-inĩ maku Jesu nĩgetha ũtũrũĩrĩre mũthenya wa ũmũthĩ
nigetha tuhotanira muthenya wa umuthi hotanira roreri itu muthamaki hotanira ngoro cia muthamaki mwega hotanira muthamaki ndungata ciaku mwathani iria ciambĩrĩirie wĩra ũyũ muthamaki mwega nĩ wega Ngai ũrohotanĩra ngoro ya Bishop John Gĩthire muthamaki hotanĩra ngoro ya Reverend muthamaki mwega hotanĩra ngoro ya Pastor Monica mwene hinya hotanĩra ngoro ya Pastor Josephine muthamaki mwega ndamaneana moko-inĩ maku Ngai wakwa marũĩrĩre rũcinĩ rwa ũmũthĩ honia ngoro ciao mwene hinya mwega nĩthũthĩrĩria ngoro ciao muthamaki wa thamaki ũrũĩrĩre ngoro ciao ũrũĩrĩre meciria mao nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe humbĩra kiugo gĩaku mwathani ũkĩhithe kĩrĩa wekĩrire thĩinĩ wao mwathani nĩ ndakĩhitha nĩ ndagĩkunĩkĩria na thakame ya Jesũ ĩyo ĩna hinya na ũhoti mwathani rũa mũthamaki mbara ciothe rũa Ngai wakwa nĩ tondũ wĩ mũrũi mbara wa mawaba hitha ngoro ici mwathani hitha mĩtũrĩre yao mwathani hitha ciana ciao Ngai hitha njiarwa ciao mũthamaki ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai wakwa na mwathani wakwa ngĩkwĩhoka na ngĩgũcũthĩrĩria igũrũ rĩa ciriko thĩa Theophilus mũthamaki mwega ndagũtĩa na ndagũkumia Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo ndaneana ngoro ciao moko-inĩ maku ndaneana meciria mao moko-inĩ maku Ngai rũĩrĩra mĩtũrĩre yao rũĩrĩra ciana ciao mwathani rũĩrĩra mĩciĩ yao Ngai rũĩrĩra mũthamaki ona ũhonokio wao mũthamaki mwega arĩa mokaga thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai o njatha-inĩ mũthamaki ona Gĩthũrai baba ona Kawangware ona Naikuru Jehova Ngai ũrotũhithĩra na ndungata ciaku Ngai cia Naikuru mũthamaki ũrotũhithĩra ndungata ciaku baba cia njatha-inĩ mũthamaki ũrotũhithĩra ndungata yaku Ngai ndaria mũthamaki na nĩwe Pastor Karo twamũneana moko-inĩ maku Ngai onake hitha ũtungata wake mwathani hitha ũtungata wa Pastor Maina Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndamaneana moko-inĩ maku Jesũ kĩambararia kiugo gĩaku igũrũ rĩao mwathani kiuga mũthamaki mwega na mwene hinya naguo roho wothe mũũru Ngai ithe witũ-rĩ ũngĩgacema thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani-rĩ ũngĩgacema thĩinĩ wa ndungata ciaku baba-rĩ nĩ twaũharagania nĩ twaũruma na twaũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũkĩaria hinya waku na tũkiuga Ngai atĩrĩrĩ atĩ aya megũtũũra makũgocaga aya nĩ megũthiĩ na nĩ megũtherema Ngai nĩgetha mahunjie injiri yaku ĩrĩa ĩ ya ma Ngai wakwa nĩ twagũtĩa igũrũ rĩao nĩ wega igũrũ rĩa Pastor Ruse twamũneana moko-inĩ maku onake Jehova Ngai marũĩrĩre hitha ngoro ciao hitha mĩtũrĩre yao hitha bamĩrĩ ciao hitha kanitha waku Ngai hitha cirika mũthamaki nĩ twamahitha thakame-inĩ ya Jesũ twahitha kanitha wa Theophilus thakame-inĩ ya Jesũ ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai twahitha kanitha wa online thakame-inĩ ya Jesũ twahitha mũthamaki kanitha wa TV thakame-inĩ ya Jesũ ĩna hinya na ũhoti twahitha mũthamaki tabarĩra iria ciothe ireagwo thĩinĩ wa TV ĩno Ngai twacirinda thakame-inĩ ya Jesũ ĩyo ĩna hinya na ũhoti Ngai twaregana na maroho mothe ma ndaimono marĩa mokaga gũthũkia wĩra waku nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria hinya na ũhoti wa rĩĩtwa rĩaku Ngai hotana nĩ tondũ wĩ mũhotani gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe twetia araika mena hinya na ũhoti arĩa mena hinya wa kũrangĩra ndungata ciaku ũtukũ na mũthenya makiumagara na magĩcoka makĩhunjia ndũmĩrĩri yaku mwathani na moraho marĩa mohagia andũ mabarabara acio nĩ twamahitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ matikoneka mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mahithe Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya thakame ya Jesũ
ndagotea wambararetio igoro muno ndagotea nakoiramerera Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania rũrĩrĩ ciothe ikoinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we ndagũtĩĩa wambararetio igũrũ mũno ndagũtĩĩa nakoinamĩrĩra wĩ mũtheru wĩ ndagũtĩĩa mũthera nĩwe wambararetio igũrũ mũno ndagũtĩĩa Ngai mwega ndagũtĩĩa nakoinamĩrĩra ndagũtĩĩa mũtheru wa theru ndagũtĩĩa wambararetio igũrũ mũno ndagũtĩĩa nakoinamĩrĩra Jehova kihoti wa mothe unene waku ni wakugegania rũrĩrĩ ciothe koinamagĩrĩra nayo ngoro ĩno yagũtĩĩa we wĩ mũnene ndagũtĩĩa we wambararetio igũrũ mũno Jesu we mwendwa wakwa gũtirĩ ũngĩ tawe ndagũthathaiya baba nakoinamĩrĩra nakũgoca tondũ wĩ ndagũtĩĩa wambararetio igũrũ
iguru muno Indagotea somwega Indagotea Koinamerera Indagotea Odamaki Nedagotea Mwananya Nedagotea Kaiwa Kaishome Nedagotea Odamaki Wadamaki Otireta Venetwagotea Agotea Monoe Wabaranetio Igoro Muno Agotea Nedagotea Wabaranetio Igoro Muno Kehoti wa mabe Onene waku gei wako geradia Dolere shiode Iko inamagerera Nayo goro eno Agote awe Jehovah, Kehoti wa mode, Onene waku, Ne wako gegania, Dorere shiode, Iko inamagerera, Nayo goro eno Yagote awe Awe mone Indagotea Indagotea Mewambararetio Igoro mono Indagotea Papa Indagotea Nakoinamerera Igatiga kugaure mwega Igatiga kugore gai Maria mode oje keire fala Kugaore mwega Igatiga kugore gai Maria mode oje keire fala Tiga kugaone mwega Tiga kugore gai Maria mode oje keire fala Dikariganirone Tiga kugaore mwega Tiga kugore gai Maria mode oje keire fala Dikariganirone Iuhete moyo gai Okaege keno gyaku Okaeda yo wargoro Tiga kugone mwega Tiga kugore gai Maria mode oje keire fala Dikariganirone Tiga kugone mwega Tiga kugore gai Maria mode oje keire fala
igatiga kuga ore mwega igatiga kuga re Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo nani udutete kurayama igakinya nginyete ukahonia ngoro ĩno yakwa igatiga kuga ore mwega igatiga kuga re Ngai maria mothe ujekeire Baba ikariganirwo igatiga kuga we Ebeneza igatiga kuga we Mũteithia igatiga kuga we Kĩhoti na ndikariganĩrwo igatiga kuga ore mwega igatiga kuga we mwega igatiga kuga we Ngai maria mothe ũnjĩkĩire Baba ndanarwara Ngai ũkahonia ndanaga thayũ we ũkahe ndanaga gĩkeno Ngai ũkahe igatiga kuga we Ngai igatiga kuga ore mwega igatiga kuga ore Ngai maria mothe ũnjĩkĩire Baba igatiga kuga ore mwega igatiga kuga re Ngai maria mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo ũhete muoyo ũkahe gĩkeno ũkahe thayũ wa ngoro ũkandua mwana waku Baba igatiga kuga ore mwega igatiga kuga re Ngai maria mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo ũndutĩte ũkũrayama gĩgakinya nginyĩte ũkamenyerera ũkandeithia igatiga kuga we Ngai igatiga kuga ore mwega igatiga kuga re Ngai maria mothe ũnjĩkĩire igatiga maria mothe ũnjĩkĩire Baba ikariganĩrwo ũhete kĩheo kĩa muoyo ũkahe ũgima wa mwĩrĩ kahe kanua gakwa mĩhũmũ nĩgetha njugage wĩ Ngai igatiga kuga we mwega igatiga mwathani maria mothe ũnjĩkĩire Baba ũhete kanua gakwa mĩhũmũ mũthamaki nĩgetha njugage wĩ Ngai igatiga mwathani kuga wĩ Ngai teithia kanua gaka gakwa gatikanatige kuga wĩ Ngai gatũũre gagũkumagia na gakũgocaga nĩ tondũ wĩ Ngai tũteithie mũthamaki tũteithie ũtungata-inĩ tũtikanatige kuga wĩ Ngai tũteithie tũtikanatigane na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ kĩama tũteithie mũthamaki mwega na mwene hinya teithia ngoro citũ teithĩria mĩkĩre itũ ya maũndũ twĩkage kũringana na ũrĩa we wendete mwathani teithie mĩthiĩre itũ Ngai tũthiage kũringana na ũrĩa wendete mũthamaki ũguo nĩguo twahoya mwene hinya ũguo nĩguo twahoya Ngai mwega na mũthingu tũtigatiga kuga wĩ mwega tũtigatiga kuga wĩ mwega
ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Jesũ we nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga ĩra Ngai waku marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga, ũkinyĩte mũico mwĩre Ngai we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. We nĩ ũhotaga, ororĩte ndwari ũgakinya mũico mwĩre Ngai nĩ ũhotaga, mwĩre rĩngĩ Ngai marĩa maremaga mũndũ. Jesũ nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. Jesũ we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga marĩa maremaga mũndũ. We nĩ ũhotaga, we nĩ ũhotaga. Twagũtĩa na twakwambararia Ngai mwega, twacokia ngatho igũrũ rĩa wĩhokeku waku Mwana. Nĩ tũkuga na marĩa mothe matũremaga Ngai, we nĩ ũhotaga. Nĩ kũrĩ maingĩ makinyaga mũico thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ hau, no twoka gũkwĩra we nĩ ũhotaga marĩa makinyĩte mũico harĩ mwĩroreri witũ Mwathani. Ngai wakwa mũthamaki mwega, ingĩrĩra mũthamaki nĩ tondũ we nĩ ũhotaga Mwathani. Ngoro ĩno yũrĩtwo nĩ hinya Mwathani, ngoro ĩno ĩna kĩgirĩko mũthamaki mwega. Jehova ingĩrĩra nĩ tondũ we nĩ ũhotaga. Ũhote thĩinĩ wa ngoro ĩno mũthamaki, ũhote thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ Ngai ithe witũ, ũkinyĩte mũico mũthamaki wa thamaki. Ũmuonie nĩ mawe mũico wake nĩguo kĩambĩrĩria gĩaku Ngai. Kĩambanĩrĩrie na ndungata ici Mwathani, kĩambanĩrĩrie na mĩtũrĩre yao Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti Ngai. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, twagũkumia na twagoca rĩtwa rĩaku, tũgĩgũtĩa mũno na tũkiuga nĩ ũhotaga na gũtirĩ ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũthamaki na ũthamakaga ũkahota maũndũ mothe Jehova. Ona marĩa mekĩriga Ngai ithe witũ mbere ya maitho maitũ, ona mbere ya mwĩroreri witũ mũthamaki, marĩa magĩte kĩriga, we nĩ ũhotaga mũthamaki, nĩ ũhotaga Jehova. Twagwĩta kĩhoti nĩ tondũ nĩ ũhotaga mũthamaki mwega. Nĩ twagũtĩa Roho Mũtheru, nĩ twakwambararia Ngai, twagũkumia na twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Twarana hamwe na ithuĩ Ngai, ikarania hamwe na ngoro citũ na meciria maitũ guo nĩguo twahoya. Ndũgatũtige Baba witũ tũgĩgũthathaiya, tũtingĩhota tũtarĩ nawe, ona mwĩroreri witũ ndangĩhota atarĩ nawe mũthamaki. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, tondũ we nĩwe mũthamaki na maka Ngai. In the mighty name of Jesus Christ we pray. Thank you Holy Spirit of God. Asante. Tũkuoya bureki hanini tũcoke, nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ wa Ngai. Tũgũcokereria tũkĩendaga kũmenya o ũrĩa Roho wa Ngai ekwenda twĩke ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ.
nigetha tukumie ritwa riake na tugoce ritwa riake mwiroreri witu kana George ukumera atia tugucokereria tuguthathaiya rwimbo rumwe tugicokereria nigetha tuone guoko kwa Ngai. Amen.
kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana urugo, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka nĩngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na umĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ
Riria makaera Ngai mamung'etheire Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani Niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake Gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ngoro yakwa ĩcingĩahotire tiga wanjaragĩire andĩra agatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai ĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe
kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte igũrũ rĩa maũndũ othe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe nkũthengereire nĩgetha ngũmenye nĩnyonete ũrĩa wĩka marataku ũmaithũragĩ ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ othe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ igũrũ rĩa maũndũ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli itĩte mĩrute ya mamanyitĩte amera tũinĩre nyĩmbo iria wainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ owe mũtukenie Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngũrũ nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona majino mbere yake ĩkũngũyagĩra nĩkũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngũrũ Ngai mũtoĩ Ngai witũ Ngai mũtoĩ ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngũrũ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona tũgĩtwara magongona majino mbere yake gĩkũngũyagĩra nĩkũ
kumenya tulione mahota tia kumuinira aimota Ngai wito aimota oleatanie Ngai wito njogona nilimuyo mahota tia kumuinira Osha Ngai wito twashinaga tugitwara gogo na majino mbele yake tumekogoyagĩra nĩ kũmenya tũrĩohore twahota atĩa kũmũinĩra Motae Ngai wito Ngai motae oleatarie Emoshia Ngai wito Twashinaga tugitwara Hallelujah. Hallelujah. Atiriria ciana cia Isiraeli ciekaga atia nĩ kuonania hĩndĩ ĩyo mainagĩra Ngai nĩ makenagio nĩ nyĩmbo iria no makariganĩrwo atĩrĩrĩ nyĩmbo ta rĩu ici tũraina cia gũthathaia Ngai nĩ nyĩmbo cia gũtũma Ngai akene no ti mũndũ akene niwe ũkenie Ngai ũkenie Ngai ũcio wakũmbire ũguo nĩguo tũbataire na rĩu nao arĩa manyitĩte Aisiraeli mĩgwate mahoyaga mameraga mamainĩre nyĩmbo na waya makamera atĩrĩrĩ tũtirĩ na ũkombo tutingĩhota kũinĩra Ngai witũ twĩ ngombo tũtingĩhota kũinĩra Ngai witũ twĩ ngombo ũguo rĩ onawe mwĩroreri witũ rĩ rekia mokombo mothe ũkombo wothe ũrĩa ũngĩkorwo naguo ũkombo ũcio rekania naguo ũthathaie Ngai ũkumie rĩtwa rĩa Ngai twĩkuithagia mokombo ma mĩthemba mĩingĩ ma mĩtũrĩre na nĩma nĩ njugaga maita maingĩ George gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩkĩra ona hanini Ngai ataingĩrĩire mũtũrĩre waku gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwĩkĩra ona hanini ũguo ona gũkuania maũndũ ma mũtũrĩre waku ũcio nĩ ũkombo ũngĩgirĩrĩria rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo mũtũrĩre-inĩ waku ũguo rĩ ona kwenda mbeca mũno ũcio no ũkombo nĩguo ona kwenda kĩndũ mũno kana ũcio no ũkombo kĩndũ kĩrĩa we wonaga atĩ ngenagio nĩ gĩkĩ ũcio nĩ ũkombo ũreigĩrĩra na ndũngĩhota gũthathaia Ngai kwĩna ũkombo wĩ thĩinĩ waku ũguo rĩ rekania na mokombo marĩa me thĩinĩ waku kana mũtũrĩre-inĩ waku ũthathaie Ngai mwĩroreri witũ ũthathaie Ngai wĩre Mwathani niĩ nĩ ndagũtigĩra maya nĩ ndarekania na maya nĩ ndaiga maya thĩ nĩ ndaiga ũhoi wa Ngai cia mĩhianano thĩ nĩ tondũ ũcio no ũkombo ndoka kũrĩ we Mwathani nĩgetha ũndungatĩre ngũthathaie nĩgetha ũndungatĩre kiugo gĩaku mahinda marĩa kĩrario gĩkagĩa thĩinĩ wakwa gĩkagĩa na hinya na gĩkagĩa na ũguũrio nĩ ũkombo ũrĩkũ ũkũnyitĩte mwĩroreri witũ ona niĩ ndĩthuthurie ndore nĩ ũkombo ũrĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ũngĩgiria ngwatanĩro yakwa na Ngai tũtwarane nĩ tondũ ciana cia Isiraeli nĩ cierire acio mamenyitĩte mĩgwate atĩrĩrĩ atĩ tũngĩhota atĩa kũinĩra Ngai twĩ ngombo ũngĩhota atĩa gũthathaia Ngai wĩ ngombo ya ũndũ fulani rekania na ũkombo ũcio ũkombo wa ũmaraya ũkombo wa uzinzi na usherati urekie
ira Ngai kumanagia no muthi ni wanoga na ni ukwenda kumuthathaia ni ukwenda kumukumia ni ukwenda gutugagiria ritwa riake ni ukwenda kiugo giake gikurutagire wira ni tondu gitingĩkũrutĩra wira urio ngombo itikira na njiguaga kwiragwo atiriri ati Ngai akoranaga na meririria ma ngoro yaku uguo ni ndoraga ngona atiriri ingĩkorwo ndina ukombo fulani ri na ndierirĩirie kũrutwo ukombo-inĩ ucio nĩ Ngai ri angĩgĩũka atĩa kũnduta ukombo-inĩ ũrĩa na ndierirĩirie na Ngai akoranaga na meririria ma ngoro ya mundu niguo nĩ thĩnĩkĩte muno nĩ roho ũrĩa ũtũrĩte ũhinyĩrĩirie kwa ihinda inene no rĩu rĩ nĩ kwĩrirĩria ngwĩrirĩria gũtigana na ũndũ ũcio tũrĩte ũnjikarĩire nĩ kwĩrirĩria ngwĩrirĩria gũtigana na maheni ndatigana na maheni nderirĩria gũtigana na morĩ nake Ngai ya igũrũ erirĩrie akorane na merirĩria ma ngoro yakwa akore Betĩ nĩ erirĩirie gũtigana na roho ũyũ Ngai aingĩrĩre ahotithie na njeherie roho-inĩ ũrĩa ũtũraga ũthamakaga thĩinĩ wakwa aingĩrĩre na akũhotithie akweherie roho-inĩ ũrĩa ũtũraga ũthamakaga thĩinĩ waku nĩ roho wa gũkamatire wa divaina nĩ roho wa gũkamatire atĩ ugaga ũrĩa Ngai atarenda kugwo we no kauga maũndũ ma mwĩrĩ waku ta wĩrirĩrie mũthĩ gũtigana na roho ũcio wĩrirĩrie mũthĩ wone Ngai akĩingĩrĩra nĩ tondũ akoranaga na merirĩria ma ngoro yaku we egũkorana na rĩrirĩria rĩu wĩrirĩirie rĩa gũtigana na wĩhia nĩ kũnogio nogetio nĩ gũikara mũtũrĩre ũtarĩ na kĩguni mũtũrĩre ũtarĩ na faida wĩrirĩrie gũikara ũhonokio-inĩ wa Ngai wone mwathani witũ agĩũka nake agũteithie akũhonokie na agũtũrie wega-inĩ wake akũhonokie kũrĩ roho ũcio ũtũraga ũkũgiaga akwehererie roho ũcio wĩtũrĩre thĩinĩ wa nyũmba yake ũrahaga mawĩko make nĩguo wĩ mũhonoku nĩguo nani ndĩ mũhonoku no nĩ kũrĩ kaũndũ gatũraga kahinyĩrĩirie gatũraga kangiragĩrĩria gũka mbere-inĩ ya Ngai gatũraga kagirĩrĩirie presence ya Ngai ĩkonekanaga mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ kaũndũ karĩkũ kau ta wĩrirĩrio mũthĩ gũtigana nako wone Ngai witũ nĩ ahotaga tondũ akoranaga na merirĩria ma ngoro yaku akoranaga na merirĩria ma ngoro yaku nĩkĩ ndĩrirĩirie kũmũtungata ndierirĩirie kũmũconorithia George no nĩ ndĩrirĩirie gũtungatĩra Ngai nĩ ndĩrirĩirie kũmũtĩithia Ngai kũhĩtũkĩra rĩrirĩria rĩrĩa ndĩrirĩirie agoka akarĩkĩra mũhũri akahotithia gũtigana na ũndũ ũrĩa mũru ngũririkanaga hĩndĩ ũraria rũgano rũu kana ũhoro wĩgiĩ gũtungata Ngai kũrĩ mũndũ watũraga hoya Ngai amũrathime na TV arĩ mũhoi mũno na mũthenya ũmwe Ngai akĩmũrathima na TV atĩ nĩ athiaga kanitha tene mũno Sunday rĩu Sunday aheo TV ndathire kanitha kĩanjia gũthiĩ nakĩo na nona rĩrĩa rĩragĩra Ngai amwĩra amũhe TV no aheo TV akĩriganwo gũthiaga nyũmba ya Ngai nĩguo ma ũguo mĩkora yokire twaikara nyũmba ya mabati okire kĩrengerera wega harĩ TV magĩkuo TV nona mũndũ ũcio ohagwo nĩ TV yo nĩ yagiragia mũtungati no korwo nĩ athiaga nyũmba-inĩ ya Ngai na Ngai nĩ angĩamũrutĩte nyũmba-inĩ ya mabati ũguo kũrĩ maũndũ mũtũrĩre-inĩ toguo tũraria tũkauga atĩ kũrĩ maũndũ mohaga mũndũ rĩu mũtumia ũcio ohagwo nĩ TV no mĩkora yokire kĩrengerera TV na ndĩakuire indo iria ciarĩ kuo ũguo niĩ no njĩre mwĩroreri maũndũ marĩa mamũtigithũkanagia na Ngai amarekie nĩgetha Ngai amwĩhokere maũndũ manene amen atĩ ũrahoya TV Ngai agakũhe TV na nĩkĩo ũiguaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ ona
Reverend ni ahunjagia muno akauga atiri ndukanariganirwo ni kuria Ngai akurutite. Ndukanariganirwo ni ihoya riu wahoyaga George na ritwa ria Ngai rikagocwo uguo riu nirio riririria riakwa njoke ndiririe kuhuraga keyboard iyo wamenya ugathie hure na kuria kungi ngathie ukangoraga ni pro wa kuhuraga kuria kuria kwetagwo atia ringi kuria uguo itindo-ini icio irabu-ini riu ukangoraga riu nie ngariganirwo atiriri ni nderire Ngai ati Mwathani ukahotithia kana ukahe kiheo uhe kiheo gia kuhota kuhuraga keyboard na niĩ ri ngetua kumenya muno ndamenya ri ngathie kundu kungi nonai na Ngai ni aheire toguo rauga horo wa mutumia ucio wa TV akiriganirwo atiriri Ngai uri wamuhete ri ena hinya wa kumigira na kumieheria muturire-ini wake uguo ri Ngai ucio ni ta last week ni turathomaga uhoro wa riri wa iheo iria Ngai aheaga mundu ukambararagia Ngai ni tondu na kuri ungiririria kuhura keyboard ino no ndahote niguo ndangihota uguo ni kiheo uhetwo kuma iguru tukirora tukiona Danieli ri Danieli aheirwo kiheo mahinda maria maregire gwitukania na irio cia kwa muthamaki ri Danieli akiheo kiheo gia gutaura iroto na cioneki na makiheo iheo mwiroreri witu cia gutaukagwo cia kumenyaga maundu no mahinda maria ni undu uria ni wangenirie muno na Danieli kana undu uria onani ingihoya muno mwiroreri witu kiria Ngai akuhete njokere ciugo icio ndaririe last week ati kiria Ngai akuhete gocithia Ngai nakio tigaga kuona tari we kana tari hinya waku kana uhoti waku woya kamera yo wega kaka tigaga kuona tari hinya waku kana uhoti waku ni Mwathani ati ukaugaga ati guku riu umuthi ni mekundambura umuthi ndiguka umuthi ndiguthie ku tondu na nikiheo waheirwo wikaga uguo geka uguo maundu mothe magatuika sawa no ni ukaga kugocithia Ngai ukauga ati Mwathani tondu ni urathie kugocwo ku nie ngukira tene na ndie kwenda kumenya ati kana ni maramenya njukire thaa cigana na ni Ngai akurathime tondu tugukoraga haria Ngai akurathime muno na gwike maundu mega riu ri ugukiraga tene ukagocithia kiheo kiria Ngai akuhete Danieli ri undu uria wangenirie ni atiriri George ati mahinda maria etirwo ataure kiroto ri ndegocithirie ndaugire atiriri nie ri ni kuhota gutaura kiroto kiu muthamaki urotete no undu uria unjakaga no gekira ngoro yakwa hinya ugire atiriri ati muthamaki witu kuria iguru ri ni kuri Ngai uhotaga gutaura ni kuri Ngai wekaga atia na niwe uhotithitie uguo ri ni kuri Ngai utumaga keyboard ino ehurike na roho wake na hinya no hoti wake tiwe ni kuri Ngai uguo kagocagira Ngai kiheo kiria kuhete ukambararagiria Ngai ta Danieli uria bararirie Ngai ate kuria iguru matu-ini ni kuri Ngai uhotaga gutaura iroto na niwe uhotithitie niwe ukuhotithitie maundu maria wina mo manene niwe ukuhotithitie we hunjagia andu makarathimwo kuria iguru ri ni kuri Ngai utumaga waragia kiugo giake ari thiini waku andu makarathimwo ukagocithia ritwa ria Ngai Mwathani agocwo ti ati ni kuga atiriri nie mawona ndakinya haria niona ndio uria arahunjia kauga atia ingikinya haria uguo pulpit-ini iria ngurarua kiugo ndikirarue nginya andu othe matigwo magegete asa tiwe ni Ngai ni Ngai Ngai haha angitucerera tuthathai uria endete no uria
akenaga ati George tukaingiraga haha tukauga ati nawe wona twaingira umuthi tuguthatha tiwe ona tinie ni Ngai na nikio tukuga amukire ugoci wothe ni tondu ni Ngai. Daniel akingenia ni undu wa uhoro ucio na ngigia na uhoro wa kwiruta atiriri ati kiria Ngai ari heri reke ngocithagie Ngai nakio. Kiheo kiria Ngai ari heri reke ngocithagie Ngai nakio. Reke ndigage kuona tari hinya wakwa kana uhoti wakwa kana kari umenyo wakwa muno kana tari gwikirira kio. Asa ni Ngai we mwenyewe. Ngaugaga ni makuria Ngai kuria iguru matu-ini ri ni kuri Ngai uhoti mundu akahota guthathaia Ngai. Ni kuri Ngai uhotithagia mundu akahota gutaura cioneki na iroto. Uguo niguo Daniel augire. Uguo ri mahinda mothe ri ni twikirage Ngai mbere, ni tukumagie Ngai. Wagia mwana mwega ni kuri Ngai uthondekaga ciana. Ciana ciaga kunyua bangi ira Ngai ira mundu he mutumia wanjirire akinjira atiriri akinjira kiria ati ciana guthuka ri ni aciari go fail, ni aciari go fail. Ngimwira ti aciari go fail ni Ngai. Ngai niwe utumaga maundu magirire na riria urona maundu matukite ri no akoragwo akimona, ti ati ndakoragwo akimona. Na no ciana no ithuke ego cithie nacio, na ciana no ciagire ego cithie nacio. Uguo ri ti muciari ufilite kana ugwite. Asa ni Ngai utumite ciana icio ciaku ciagire. Akinjira nie njukiraga ngamariria ngamahe uhoro ngamera o no uti wega ngamwira ona ari aremire ti kwirwo materagwo ni tha cia Ngai. Ciana ciaku mahinda maria wa mariria ri Ngai nake akaingirira akenyitira meciria mao na ngoro ciao na miturire yao nigetha maigue uri uramera akamahingura matu. Agikinjira anjirire we ni gwika atia ni kuhota kumariria na kumatwaraga kuria megwika atia no ni kuri Ngai iguru. Ngai no thondekaga tondu nguririkanaga he mundu mwe ari na thina aigua Jesu ni arahatuka amurie korwo no wende. Ndarorire akiona ati anahero boy mwini wa ruboina ati korwo no wende, korwo no wende Jesu, korwo no wende no ninere ndena makwa mothe eraga Jesu korwo no wende. Uguo maundu mangi otogura uratwira kana Ngai aragutongoria maundu mangi tutige kuonaga ni ithui. Riu ngakanga kwira ati hunjegega Pastor Betty ati ukanjira Ngai no unjikitio ngururi tu kora kuri andu ingi tondu ni amukira ugocio ucio turari horo wa ithui mundu kana anjira ndahura keyboard ngona ni mande ahura keyboard wega Ngai akehera thiini wako. Uguo na ndirakena ni horo ucio nawe mwiruri ni wega kwiruta undu othe Ngai agwikira tiga kuona ni hinya waku onaga ni hinya wa Ngai. Niguo ni amen ekite kugia na ciana njega ni tha na hinya wake Ngai ni tha. Ona gukorwo na muturire mwega ni tha na hinya wa Ngai ndukanone tari we. Asa ni tha cia Ngai. Uguo ri twariririo horo ucio we mwiroreri witu we uragerera kana we ungikorwo ukiona ati maundu maria maku magiriire ukonaga tari we tharia kuma muthenya wa umuthi ambiriria kuona Ngai wikaga maundu manene uhotanaga na njugi atiriri
maundu maingi Ngai ni ekaga akegocithia nie ni hari mutumia njui na ni murata wako onake na mwana wake aturaga anyuaga dawa ethecaga akomaga mitaro na ni muiritu gutire mwana mwega athukite no muiritu ni dangerous riu mutumia ucio ri ni aturaga ariragira Ngai aturaga ariragira Ngai iguru ria muiritu ucio wake no ihinda ni riakinyire aria mamuroraga monaga tari kuremwo ni kurera tondu ari single mother makona ai uyu ri ni tondu ari single mother mwana ucio ni tondu atari na ithe nikio athukire no Ngai witu ndagua noguo tondu eragwo ni ithe wa aria matari maithe ni ithe wa aria matari ki matari na maithe mao uguo ri ihinda ria riri oria Ngai nigetha oke gocithi iguru ria muiritu ucio na ihinda ria Ngai ria kinyire ria kwigocithi iguru ria mwana ucio ri ona umuthi uyu twari gwake kahinda kariho miaka igana ona mithiru Ngai ahotanire muiritu ucio akahika agathakara Ngai akamucokeria riri wake wa kiambiriria ena ciana ena muthuri ne agakorwo living testimony ati ona mamua wakiaria uguo akimuhio stories cia muiritu ucio ndungigitikia tondu ni muiritu kirorerwa muiritu muthaka ciana ciake ci hau muthuri wake hau na in fact muthuri wake amwendete muno na moyanire hindi iyo anyuaga ndawa githecaga uguo ngenda kuga atia ngenda kuga Ngai gutiri undu mumaga na thome maundu mothe ni akoragwo moe na riu niguo njugaga atiriri mutumia ucio ri hihi Ngai amugereirie macio nigetha ndakanone gutiga kwa mwana uyu ri tari hinya wake kana ndakanone atiriri mwana uyu gukorwo mwega tocio waugaga ciana ciake ni guciariria ciaragiria ri mwana uyu gukorwo mwega ri tari hinya wake kana uhoti wake Ngai akireka amenye atiriri we niwe utigithukanagia mundu na bara ya dawa cia kurefia na witheca kou na njigua ni ugwati muno mundu ekumenyera no gutire undu uremaga Jehova Ngai uyu wombire thi na akiumba iguru niwe wa ririkanire muiritu ucio na akimuhotanira ngenda kuga ni kuri Ngai matu-ini wikaga maundu manene wihoke Ngai uyu mwiroreri witu mwihoke na tukiaria ndeto icio tukwaragia tukauga atiriri kiria giothe kingi kugiririria ukoragwo ugithathaia Ngai kirekie ira Ngai akorane na riririria ria ngoro yaku nigetha agutigithie akweheranie na roho uria tondu akoranaga na meririria ma ngoro citu agatuteithia kumira twaure mirigo yothe tuthathagie na rigoro amen Ngai akuririkane mwiroreri na agikuririkana ona nie ndirikane tumaga nigukugosha irie taura yode tumaga nemugukugosha imoni ukugosha jaura erigo yore jaura erigo yore merito eriame hodo tumaga
gũkũgoca Jaora mĩrigo yothe mĩrigo ĩno ya bangi na njohi nĩwe tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca mĩrigo ĩno ya njuko nawe niwe tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca iye Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca Jaora mĩrigo yothe nĩndiraga itinda-inĩ cia rĩaeia rwaranaga na andũ acio ehia nĩwe tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca iye Jaora mĩrigo yothe iye Jaora twaũre mĩrigo yothe ĩrĩa tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca ĩrĩa tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca Jesũ mwega Jaora mĩrigo yothe njũkĩraga ngaumagara na bara ngathiĩ itinda-inĩ cia rĩeia nĩwe tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca niĩ mĩrigo yothe ĩrĩa tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca niĩ mĩrigo yothe nĩ njukũ citũmaga niĩ nemwo nĩ gũkũgoca ndaya ũnjaũre ĩniĩ mĩrigo yothe ĩrĩa tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca ĩrĩ mĩritũ ningĩ ĩrĩ mĩhũthũ Jaora mĩrigo yothe roho ũyũ tũraga ũrũmĩrĩire wa unzizi nginya ũcerati ndaya ũnjaũre Jaora mũrigo ũyũ mũritũ ũyũ tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca Jaora mũrigo ũyũ mũritũ ũyũ tũmaga rĩmwe nĩ gũkũgoca Jaora niĩ ĩra Ngai akwaũre mũrigo ũcio
Utumagore mone gukumugoca. Utumagore mone guthathaia ritwa riake. Iria merito, iria mehodo. Jaura merigo yode, ona merigo ya hasira. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, Mone gukugosha. Jaura merigo yode, ona merigo ya juko. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Jaura merigo yode, merigo ya fakina johina thigara. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Jaura merigo yode, ona ya kwerireria hiki. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Ora merigo yode, ona merigo ya merimo eragaia kwaore. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Ora merigo yode, ona merigo ya guthie kwaganga na uchawi. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Jesu, jaura merigo yode, merigo ya dawa cia kurebiera ngai akwaore. Jaura merigo yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Jaura merigo yode, merigo ya kezi. Jaura merigo meritweo. Merigo yode, yode yode, iria merito, iria mehodo. Iria tomaga, nemore wokugosha. Jaura merigo yode, ona merigo ya kwaga gutungata ngai na mana roho.
Jaora merigo yothe ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga ĩmwe gũkũgoca Jaora mĩrigo yothe mĩrigo ya gwĩtheca ndawa ĩrakaia kwaũre mĩrigo yothe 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 ĩrĩa mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga niĩ nĩgũkũgoca nĩbeti ndahoya ũnjaũre Jaora mĩrigo yothe ya mĩrimũ Jaora Jaora mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ n'ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga ĩmwe gũkũgoca Ngai wakwa Jaora mĩrigo yothe ona ya kwenda mbeca mũno Jaora mĩrigo yothe mĩritũ ĩrĩa mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga ĩmwe gũkũgoca kwaũre Ngai ora mĩrigo yothe twagũtĩĩa Ngai na twagũkumia nĩ tondũ nĩ watwaũra mĩrigo yothe nĩ waũra eroreri aitũ mĩrigo yothe ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magoce rĩtwa rĩaku ĩrĩa ĩgiragĩrĩria makumie rĩtwa rĩaku ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magũthathaiye na makũgoce ĩrĩa ĩgiragĩrĩria onaniĩ ngũthathaiye na ngũgoce na ngũkumie Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwaũra twaũre Mwathani ũguo nĩguo twĩrirĩirie twaũre mĩrigo ya mĩrimũ ĩrĩa tũtũrĩte tũtitikithĩtio nĩ mũcukani tũkaremagwo nĩ gũkũgoca na gũkumia twaũre Mwathani kumanagia na ũmũthĩ twetigithũkania nayo mĩrigo ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na tũgetĩkia wĩ Ngai mwega nĩ tondũ nĩ watwaũra mĩrigo ĩyo ĩrĩ mĩritũ ĩrĩ mĩhũthũ nĩ watwaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twakũgoca Ngai na twagũkumia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho amen amen tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho na tũgakena nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru na Ngai mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mathaa maya nĩ tondũ nĩ tuona thaa thita nĩ yagũtha hamwe na ndagĩka igĩrĩ na tũgakiuga nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ we wambanĩrĩirie hamwe na ithuĩ tũgagũcokeria Ngai ngatho igũrũ rĩaku na tũgakwĩra ona mũthenya wa rũciũ ũke tũthathaiye hamwe na wĩre Ngai akwaũre kĩrĩa gĩothe kĩgiragĩrĩria ũkorwo ũkĩgoca Ngai na mana roho Ngai akwaũre ona niĩ njaũre nĩgetha tũtungate Ngai ũyũ mwega na mũtugi na Ngai mwene hinya wothe tũmũtungate na mana roho Ngai wa muoyo amũrathime mũno nĩ tondũ ihinda ritũ nĩ rĩakinya mũico Ngai wa muoyo aromũririkana na mũrĩithia mũmenyerere na mwĩke maũndũ mega handũ-inĩ ha kamera ndĩrona nĩ kaka Ngai akũrathime kaka na gwĩke maũndũ mega handũ-inĩ ha keyboards nĩ George no nĩ ekwĩyuga Ngai amũrathime tũkĩeherera Ngai wa muoyo aromũrathima njĩtagwo George wa keyboard wa kĩnanda George nĩ kĩnanda nĩ gĩkĩ ndĩragoca Ngai nĩ mũthenya wa ũmũthĩ we mwĩroreri ũgũtũroragĩra TV nĩ Theophilus TV ona Facebook na YouTube Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ wega mũthenya ũmũthĩ ũtue matua tũguo twauga kenagia Ngai wokĩrwo ũndũ nĩ Ngai ambararagia Ngai mũndũ akwĩra wĩ mũthaga mũndũ akwĩra nĩ wĩkĩrĩte wega ĩra Ngai amũkĩre ngumo na ũgoci na ndakena mũno Ngai wa muoyo aromũrathima o mũthenya wa rũciũ nĩ tũkonana mathaa ta macio tũkwanjĩrĩirie no nyende tũrĩkĩrĩrie na worship ĩno yuga thakame ya Jesu
thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu. Theophilus TV, Murata wa Ngai.